Good, thank you muno ni uthii na mbere na kwirorera Inoro TV. Tafarira Inoro rucine mwiroreri ni twakorwo twarikia kumuramura magatheti twena Njoroge wa Githĩnjĩrwo ucio ni horo guthira. Gatheti ingi ni muthenya wa rucio Ngai witu atukinyeria. Riu ni twambiriria ndereti officially na ndereti ya mbere ni umemerekia murihire tukeri horo wa waigithia. Na thini wa studio mwiroreri Kamau wa Kang'ethe mena Fred Kahura MD wa kambuni egwetwo Golden Dream Land and Properties Limited nigetha twari horo wa wigithia no urie kiuria kana mawoni 2248 no namba itu ya SMS ndiri racenjio ni macenjeru. Fred Kahura, good morning brother. Yes sir. Good morning to you too. Good morning, good to see you. We na hinya guoko Uhoro ndiri na uru tanga we na ndi mwega. All right. Ni mothe no amenyereire neguo ja na theinie unjiraga ati kire ni kire mundu arona ari theinie na gukunja na ku theinie ni Ngai uyu no ndethuki uguo da tamburukia moko uguo ngera Ngai ni thengio ni undu akumenyera nginya theinie hau mwiroreri atarona kana hau kama wakagithe utarona ko ngecokere Ngai ngatho ni undu wa mweke uyu na ihinda riri ni amu kama wakagithe nguraga mieke na mahinda cianagwo ni Ngai na mwathani arikia gutuhe mieke atuheaga mieke nigetha tuhote gukorwo one tugitiria maundu maria hi kana tugika maundu maria twanererio ko tugika tondu Kamau wa Kang'ethe o mundu ni ari matanya nema more hi angenda guikara kana uria angenda guikarwo na uria angenda gucenjia gwake kana uria angenda gucenjia muturira wake no Kamau wa Kang'ethe ri matanya na mono makoragwo matigainie na matanya reke ngwire ukorokerio ihinda ni Ngai ukorokerio mweke ni Ngai. Kamau wa Kang'ethe mweke uyu twarokerio mukia na mundu uri mukia Kamau wa Kang'ethe ni mundu ucio ungukera rucini rwo muthi ahote kiugo gitagwo fear au yatirire guoya uyu ri ni ngwenda kurwa naguo nigetha hote gutoria tothi hote gutori nginya roho uyu uri thini wa gutiro kiguohohia. Kamau wa Kang'ethe ni hari ndumiriro ngitumirwo ni mundu uri gwatirire uyu nake kekombete kuroka ku tu hamwe na we ndumiriri yo ri guko depend uri ungimioya positively na igugwaka taru ni utumagiro ndumiriri nyingi muno imwe ukona this one imwe cia kukenia ingi cia kurakaria mundu ingi cia gwikira mundu guoya ndumiriri ci ni cia mithemba mingi no itua ria uri ukwenda gwikana ndumiriri yo ni ria ni bebe koguo thini wa itua riu ri mundu ni atue itua positively ati ono gutumirwo ndumiriri ya kuogoia ri ndumiriri ya kwenderia guoya ri ugatiriri ati ona kuri uguo ndihokete Ngai na Ngai ni gutuma ndorania. Asante thengio muno na umite wega thengio umite wega muno ota Kahura agithie Gatundu North ngororaga haha ndaona wiriga guku mweri 12 February mweri mugima urari ku Kahura wajuri uri toroyo ri aciari umako ng'ombe itirite gukwetera atwirwo mahuti we nawe umako no kwani irania na irania kwaje ni undu wa gucinwo ni iria urari ku mweri mugima. Kamau wa Kang'ethe njambe njokere Ngai ngatho tondu riria njirega haha ndakorirwo ndi pirika-ine cia gukorwo ngithie kure mwena wa UAE especially kure mwena wa Dubai na ngikwira kana tugitigana gathini wa tafarira iyo gicunje giakwa na ndumiri yakwa ya mwisho ndaigire ati andu a kure mwena wa UAE investors yothe aria matoi na aria matatoi aria menja wa bururi na mangenda gukorwo makenda kumenyana hamwe na ithuĩ aria Kamau wa Kang'ethe mangenda gutaukwo horo ye Golden Dreams Land and Properties Limited aria twiraga tukao mwena wa Bidii House gorofa ya gatatu aria tuka mitambo ni tukamera ati namba itu ya thimu ni 0718 004455 aria tumeraga thini wa namba ya 0718 004455 nire WhatsApp ati no wetie video cia migunda kana no wetie mafu. Kamau wa Kang'ethe tukioya ikinya jugatire ni ngoda gucemania nao imwe kwemo nigetha rire Kamau wa Kang'ethe tutie guikara no andu ndakura kiugo guoya na ni twakiaria na njira nyandanduku andu ni
marĩ guoya wa kĩndũ gĩtagwo kwĩgithia nĩ ũndũ wake Kamau especially arĩa marĩ nja wa bũrũri tondũ aingĩ Kamau wa Kang'ethe mararĩkirie mwaka mũthiru magĩũka Dithemba mbeca matũmĩire endwa ao Kamau wa Kang'ethe nginya endwa ao let me tell you mawĩra matũmĩire endwa ao endwa mageka atĩa mbia icio magekania nacio kahũra mũthuri agatũma mbeca arutaga wĩra nja ya bũrũri kũrĩa UAE kana America Australia Canada na nĩ ũrĩa marutaga wĩra mũritũ na nĩ kũheana mathaa maingĩ mũno akanyita mbeca icio agatũma ngiri 500 kana milioni 1 akera mũtumia ngũrĩra mũgũnda mũtumia ageka atĩa nacio mũtumia nake ciarĩkia gũkinya stanakinya nĩ mwega ona tũthimo nĩ tũthiaga wega ciarĩkia gũkinya ciarĩkia kũrandire aciona nĩcio cio akaunti-inĩ rĩ aciona na maitho rĩ saluni ĩrĩa njega itũra rĩ spa ĩrĩa njega rĩ gũgatuĩka gwake atarekagwo masaji akambĩrĩria atarathondekagwo kũramwo njuĩrĩ ya ngiri 70 akambĩrĩria akagũra wigi na mbeca cia mũgũnda Kamau wa Kang'ethe nginya kanya mũkeo karekĩrwo gũkũ karetwo eyebrows kapa manetika ya mĩaka 10 na he ũndũ njĩra yake ndũmĩndiga akamenya mĩndiga na nĩ mbia cia mũthee cia kũgũra broti na nĩ mbia cia kũgũra broti Kamau wa Kang'ethe mũthuri ũcio akinya gũkũ rĩ akaigua roho ũrĩa wa mũnyita nĩeke ũru no akona atĩrĩ nĩ ũndũ wa twana tũtũ rĩ reke tu ndigane na ũhoro ũcio Kamau wa Kang'ethe toro ũcio nginya mũciari Kamau wa Kang'ethe mũndũ mũirĩtu ũmwe ararĩria maithori twĩ kũu tambe ũtige hanini tondũ to mũthuri tu wĩ nja ona he mũtumia ũraruta wĩra rũraya ũngĩtũmĩra mũthuri wake mbeca cia kũgũra broti mũthee amenye rĩu nĩ hĩndĩ ya kũnyua mang'a tiga kũnyua mang'a mũthee hĩndĩ ĩtagia haya na kĩrĩa na ciehura muono na muono aranyua na hikibia cia mutumia ti ciake thũkũmĩte ti ciake nĩ mutumia watũma mbeca rũraya mutumia atũma auga nĩ tũgũre mũgũnda baba wa kahũra nĩ tũgũre broti at least twana tũtũrĩ tũu twatigire hau rĩ tuone ha gũikara no handũ heke ũguo rĩ atũraga ta mino wanu gwa gĩcũkĩ nĩkuo arũragia nĩkuo athiaga kũrũria nĩkuo athiaga gũcabua meza nĩkuo akwanja hĩndĩ ĩyo nginya ũrugarĩ nginya rĩu hĩndĩ ĩyo nginya na bodyguard ciathira kĩratĩre mũtumia eno nĩ kwĩrwarithia rwarithagia ena homa Kamau wa Kang'ethe ũngĩ agatũmĩra mũciari wake arakorire mũciari wake nĩ ng'ombe oragaga o ihinda no ng'ombe ĩrĩa muoyo amwĩraga ngai ng'ombe rĩ nĩ ambia gũthua mwana ũrĩa agatũma mbeca cia kũgũra ng'ombe agacoka marete tũtũ nini rĩ njikira cio mũgũnda oka aratarĩrwo mathabu arerwo atĩrĩ no rita rĩrĩa ndakũrĩa ng'ombe nĩ yathuaga yacokire kĩnyitwo nĩ mũrimũ wa mastitis na no ũkũigua mastitis ũmenye mastitis na nĩ ũtigĩte twana harĩa Kamau aingĩ makorwo marĩ cioho-inĩ ciana matigire ciana ciao gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha marerwo nĩ andũ ao marerwo nĩ aciari ao marerwo nĩ athuri ao kana atumia kana athuri marere matũmage mbeca nĩ ũndũ wa twana twao Kamau wa Kang'ethe mũndũ agatũra ahenagio na atũmagĩrwo ndũmĩrĩri cia kũmwenderia guoya Kamau wa Kang'ethe tũrona atĩrĩrĩ nĩ wega twaranĩrie tondũ Kamau wa Kang'ethe mũndũ ambagia kũhona ambia kwĩyaria na athuri nĩ arwaru Kamau wa Kang'ethe woi athuri nĩ marwarire nĩ gũkira makiraga nĩ meyaria rĩu tũranĩria nao maratũria atĩrĩrĩ rĩu kuma rĩu rĩ tũngĩka atĩa twamba tũramera atĩ tũtigũkwĩra ũte gwaku tondũ gwatuĩkire ndũkamene aciari aku mũndũ ũngĩũka gatagatĩ ka andũ arĩa mendaine nĩ gĩkuũ nĩ mandĩko we ndũgoke gatagatĩ tondũ ndũrĩ gĩkuũ na ũmenye ũngĩka ũguo gũtuĩka gĩkuũ nĩ ndĩramenya atĩrĩ reka ndĩtheme ndĩmwĩre atĩrĩ ũcio nĩ mũtumia waku na cio tũtingĩkĩria hau ndĩramwĩra ũcio nĩ mũciari waku tua nĩ agũciarire na nĩ thogora warĩ ha ndũkamamene ũcio akuĩte kĩrathimo kana kĩrumi matha tua nĩ kĩrathimo ũramathaga etha ingĩ indo ciĩ moko nake mũheani rĩ ikũmbĩ rĩake Kamau wa Kang'ethe ona angĩkorwo twahinyĩrĩrio atĩa rĩ ikũmbĩ rĩake gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe rĩrĩaga tũramera atĩrĩrĩ tũikare ithe twĩke mathabu tũramera rĩu twĩna maũndũ mega tũmũharĩrĩirie na twĩna mũtaratara mwega wa atĩ no tũgũkũhe account ũtũmage mbeca tũnini kũringana kĩrĩa tũgũkuonereria na cia icio nĩ ici ũtũme mbeca kumania na hau rĩ tũgũteithĩrĩria Kamau wa Kang'ethe andũ maumĩte umenye Dubai nĩ kũrĩ cities UAE nĩ cities andũ maimĩte Ajman
andu makiuma Abu Dhabi, andu makiuma Al Hilal 2, andu makiuma Sharjah, andu makiuma Dubai, Kamau wa Kang'ethe othe Kenya makirorongana magiuka tukimahe ohoro makiuga ma ni twambie kuhona riu ri urakuagwo ni taxi iri tondu njigua ku Prado nicio ma taxi na V8 actually ona ko tumira kabisa ka V8 nirangua one arafu ni left ni kwa left Rokomenya gutwarithia ngari ri ndona ngari ya approach ngahana kani riu muraciririe atia wa mwico muraiguithanirie atia nao turaiguithanirie atiriri ni tukumahe mutaratara mwega wa gukorwo makigithia na Kamau wa Kang'ethe ndiramenya he nona Inoro rucini Kamau wa Kang'ethe he we niwe weiraga we governor ni ndakuhetokirie ni ndirahetu igana kwa igana governor 00 0048 001 niwe tondu kuria ri maruga nowe ngogoyo maraba nagi no thaa thita ni ambirie thaa mugwanja nginya thinacara ai marauga noyo gutio ndungi hau niho makinyeire Kamau wa Kang'ethe ngeithi nyingi na andu ni akenu ni ure mumatwarithagia Inoro rucini kumahe uhoro mukamera bũrũri utarie na wakinya haria guthuthira rwimbo sadri ukathuthira makaigua ngoro ciao ciahona ndakena ndageithika asante sana andu aitu na sadri ningakuhe karwimbo keho linya yanjirio kamuhurira keho ikoragwo na ndi itari na eni Rwakamaru aya ukandirikania na thank you muno ngatho cia mwanya riu ni uramerire indo cieko tutigetie ko Golden Dream Land Properties Limited indo cieko irendio atia ina maratathi mutaratara wa kuriha icio ndeto tatu ya kahura mutaratara wa kuigwa urarutire theo Dubai eo ne kakethioko ne wega kumagara toimagara ri no nyiro kuruga mumagari no wanjo wa igere ni kunduga marandugire na tondu ndie ndakuona na teo thaa mukuhanana na ndu ngogoya fans na marakinjira utugi waku ri na ndirona go njukite na kiondo kimbemba-ini njukite na utugi wa magegania na mucio wa utugi no atana ri ndungigukora uguo thengio kaburi kau tugakarira kwa Knox Garden Gatanga hare Gatanga no menyere ke ngoro gutiri kindu kiega ta muthuri gutumwo kwi muthuri gutiri kindu kiega kama utakwihokeka na ndakwira thina uria tukoragwo naguo ri nginya kuria tutindaga na kuria tukoragwo ri thina no kwihokeka kama ni kwa kwihokeka niguo ndingiuga nditumitwo mutume thengio karibu sana we no ngwihoke amu kuma riria wambiriri guka guku kahura ri ndire ndaigua mundu kuga atiriri ndendeirio kindu kiria gitari kio ni Golden Dream Land Properties Limited na mujira namba cia thimu ni 0718 004455 tutire turacenjia na he maitu wi hare Kamau wa Kang'ethe aranjiraga he maitu turacemania nake wa haria egwetwo aretagwo ate cucu wa Kahiro na nigukuhe uhoro wa cucu wa Kahiro ni wana haria kawaida twacemanirie mathiko-ini nigukuhe uhoro wa ndumiriri nayo ya mwanya muno yaku tutanarikia undirika ndumiriri ya mwanya cucu wa Kahiro anjira atiriri na mbeo wathi haria ri umiuge wega tondu gathimu gakwa ni karagwite mai-ini cucu wa Kahiro na cucu aria angi na maitu aria angi tumete maitu na maitu aria angi me haria mucini ri namba ya Golden Dream Land and Properties Limited ni weno 0718004455 0718004455 riu ne tuthie ng'ondo-ini indo cieko Kamau wa Kang'ethe Kamau wa Kang'ethe o ringi Kamau reke njitikiria tu Kamau wa Kang'ethe gitio kinene ngwite ria gatatu Kamau wa Kang'ethe ne ngwiteka reke ngwire idori ndinokora uguo ndinoka tu o kumahe ng'ano cia kuria nja wa ndonoka ithire ndoka ndibangite ndonoka wihandite ta itimu aca ndoka ndibangite na menyete kiria aigithia marenda na kiria maretia Kamau wa Kang'ethe kuma Ruiru ukaingira barabara ya Keno Marua Duo Carriage twi hamwe oti andu mucamani na ngari ukaigirira
ugakinya Thika ndukae kuingira Garissa Road tutikamba kuingira Garissa Road hituka tuhituke imwe kwa imwe ndereba ni gacomo ndereba ni gacomo gacomo tabi ndereba ni gacomo tumwe kwa imwe tuingirite turuga Blue Post wakinya haria Kenori hatira kiruga Tarasa hituka Darasa yo Kamau wa Kang'ethe ni gukora muthiriuko wa mbere thini wa barabara ya Keno Marwa Dual Carriage wa haria hetagwo Makutano Kamau wakinya nao hau ri uguthiete tondu ni hagia muthiriuko Digo githie nyorothete thiete biu tiga ngunda kurete wirorere hau muthiriuko habo huruke nyambe ndi wone habo wone ndugecirie kuingira mwana wa Mwea nikuo guku Marwa Dual Carriage ino ucio muthunguko uria Kamau wakethe wakinya haria ri haria uhetuke Makutano ri umenye riu thini wa barabara-ini ino ya Keno Marwa ri kuhetuka tu reka tuge waruinga tu ruwi ri o hau mwena waku wa motho ri niho haringira Makutano Success Gardens Phase 3 Kamau wa Kang'ethe uyu na kai technology ne yokire guteithia ati ndirawona ndi guku studio ngona mugunda uri uhana mugunda muthaka ukona mutamburo Kamau wa Kang'ethe ukona mugunda rora neighbors makite micii miega haha mutikugiana na riri na kuhoya hoywo yati ndenda banga ndenda hurubaro Kamau wa Kang'ethe rora the neighborhood see ona neighborhood ni kumenya ni ha to gutwara guti mundu kuhoya ruku gutire rora Kamau wa Kang'ethe mugunda ucio Tabarare Kamau wa Kang'ethe umethimite atia 50 by 100 ukendia gicunji kia 50 hari igana tu Kamau wa Kang'ethe naguo thogora ri mwiroreri ri tabwe na beno ya thimu 0718 004455 thogora ri ni 750 bei karibu na bure bei karibu Kamau wa Kang'ethe aria magurite hau ri aria makite hau ri ona thiho weigwire bei it is close now to 1 million no rire Kamau wa Kang'ethe tondu wa utugi uria twana tugwo guku ni tukwenda gutuga aigithia ya thini wa mega site visit iria tugakorwo tukihingura mugunda uyu muthenya wa Saturday no kuri mundu tangioneka Saturday ni undu wa kindu gitagwo ruracio kamweretho uhiki kaundu enako handu agitengera maundu macio mothe Kamau wa Kang'ethe tumwire atiri ona muthenya ona thaa ici no athie tugutwara bathi cito na matereba maitu mehandite cemba nigetha makorwo magikwamukira we ukwenda guthio muthi thaa ici we ukwenda guthio muthenya wa rucio na Kamau wa Kang'ethe turari uhoro wa ndagika 40 ina ugakorwo wi gwaku Kamau wa Kang'ethe ikuma barabara ri tondu twakiona ni ibari hahana atia tatwire ni mita 700 ginya mugunda-ini kuma Ramini ungithina ngari uthime ni mita 700 itingekira 700 ugakorwo wi gwaku mita 700 ni guthie maguru inako ukuringira maguru wega ino barabara ino ri ya kuingira ihana atia kana etari atia ni ngwenda mwiroreri athie tu umuthi athie tu muthenya wa rucio na kana uri ukuoneka muthenya wa Saturday athie tu na no na bene ya thimu ya 0718 004455 auga ni ngwenda guthie no akenda guthie no igate ndumira mafu nyone cia icio citari ati neguo kana ndumira video nyone ringi wega murihi wa kahora kumureke atia Kamau wa Kang'ethe acio nao ri tondu umenye andu matiganainie mihuko andu matiganainie mionere andu matiganainie mirutire kana uria hihi mamukagira indo ona ciara cia moko itiganaine no stigani uraihu no kuhi ona gigi kenda ukuhi hari no urengire no uguo kiombirwo ni Ngai ri uguo niguo kiagi no gukorwo kiri itiganaine na ni cia guoko kwa mundu umwe yes tiganaine niguo Ngai atumbire riu ni hari riri utangiona 750 ci hamwe angiona kahora ukumutareke atia kahura Kamau wa Kang'ethe mwiroreri uyu mwigithia uyu angienda gukorwo akigithia na ndari na ciringi 750 ri kashire nitukumwira atiriri nitukuhinda ya mieri 6 ukariha ukarikina ciringi 850 niki Kamau wa Kang'ethe ni ndikwenda gutariria muno tondu ngwenda mwiroreri athie yone nigetha Kamau wa Kang'ethe mundu athiega kuona niki mundu athia side visit niki nigetha a verify tauga
mita magana mugwanja tuiga mugunda wina neighbors daga korete riri ati ithuĩ kambuni ya Golden Dream tweka ũguo twekĩra mbica cia maigĩrĩra arore neighbors kana acio twekĩra hau na mũndũ nginya no etie video kana nĩo Kamau wa Kang'ethe one mũgũnda ũcio ũrĩa ũtariĩ Kamau wa Kang'ethe nĩ tũirigĩte nĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩriga nĩ tũrĩkĩtie rĩu ihinda rĩgũka no bara tũgũtema na twĩkĩrĩte gacomo anyitĩte macini yake ũguo akaruta cia 50 by 100 750,000 Makutano Success Gardens Phase 3 na gutire kindu gutare mai thitima cukuru kanitha maundu mothe me itura riu sorted ona nginya reke ngwire turu mothe ungiingira muthaigari kuri aratari kwa muthaigari there are things that you don't need even to gutinda kuri huko no kuhore thitima sorted ati huko no njugithio ni undu kuria waingira ona guko ndenda atiriri mathi meyonere Kamau wa Kang'ethe na maitho mone ni bus kuna thitima kwina mai kwina mathukuru tondu Kamau wa Kang'ethe andu maigithagio ndu maundu matiganite kwina cukuru kwina makanitha tondu uhoro wigi ihoero ta ihinda riri turabatara Ngai muno uhoro wigi guthi ihoero ni undu wa bata muno na ni undu uria turutitwo ni aciaritwo kuma riria Kamau wa Kang'ethe twemenyire tukionio murango wa kanitha Kamau wa Kang'ethe thini wa andu acio othe ri othe ni atukania hamwe tukamera with 750,000 cash you can own a plot of 50 by 100 then wa Golden Dream Land and Properties Limited Success Gardens Phase 3 Makutano na kwina title deed Kamau wa Kang'ethe Golden Dream Land and Properties Limited jitikiria njuge wega tondu hau ahutia mukiha no na haria nirona mburi githinjo hari hutagio igaikia kiria hau niho wahutia kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited maito hau rekende murore wega na maitho itegubucia muigithia wa Golden Dream Land and Properties Limited kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited irekora mwana wa Ruiru BD House gorofa ya gatatu nere namba yao ni 0718004455 title deed is our DNA kuma Makutano guthie Masinga Njoke na Thika kana he handu ngihiukira na hau to nginya guthie atia Masinga gwika atiriri ona are mekoda guthie maigeni mekoda guthie Makutano na twina kure mwana wa Joy Gardens Masinga ri matigocogutire magioka nginya Thika aca nona hamana nathi haha nona akakuzi hau uguo he barabara itagwo ya gate iguru ukuingirira hau umirire ne hatagwo Makuyu ukuingirira hau umirire gate iguru ukoro hetukite Thika na address yothe ukoro hetukite Gatuanyaga yothe ukoro rikanitie nayo uguthie kumira na kuria mbere uguthie kumira Ngorifa hakuhi Ngorifa nikuo guthie kumirira koguo ri acio nao Kamau wa Kang'ethe ri ni undu wa mundu ngigwa atiri Kamau wa Kang'ethe ke ngwire gutiri kindu kiega ta kindu gwitagwo kwihokeka ni kuri mundu wi haha atene cingiri magana magwanja ma 50 angihota kura mugunda wa Makutano angiyuria atiriri hihi ri mwena mugunda wa mbeca nini no ni mugunda ungihingire mabataro makwa Kamau wa Kang'ethe tondu to mbeca nini mbeca nini cingihingire mabataro makwa mwena mugunda tocio Fred Kahura twinaguo ku njuria ringi Kamau wa Kang'ethe Fred Kahura mwena mugunda ukuhingia mabataro makwa ona ndina mbeca nini Kamau wa Kang'ethe twinaguo mugunda ucio wiku mugunda ucio wi mwena wa Masinga uretwo atia mugunda ucio uretwo Joy Gardens Masinga niku Masinga Kamau wa Kang'ethe ri uguikara barabara ya Thika Garissa Highway ukinye Matu wingire barabara-ini tuga Kivandini Masinga bypass uhetoke mugunda twendagio wa Baraka Gardens twendagio 99 wingire Masinga Kamau wa Kang'ethe rora mathukuru Masinga Level Hospital ai no ne thibitari chamba ni weyo ucio mugunda na kai survey agacomo ni we kuthimai vio ni ukuona uria kirete rurigi ru rora bara ni mita kendeno rugo kutwe mugunda thini Joy Gardens Masinga Kamau wa Kang'ethe mugunda uyu ri ni 230,000 taigue ma githimi kireko na mere ma 30 githimi kia 50 by 100 Kamau wa Kang'ethe boro neighbors kuwa kireko heo mugunda boro neighbors
Ai 98% neighborhood 98% neighborhood niki gikuraga guku hey tunda kamwe kangethe ngura retagwo pomegranate wananjira riho riumaga magana mana na kamwe kangethe itunda riu riega muno na mundu rume ugico of course ugicomoka wona wahura rethi ya mbere ri ndukagera hari citrus garden we inokere tondo umenya uno hari ngara niho gukagura ahengecirwo umuthe turagia no we janu nyumbe akirora ni rofika yano ngoda ugera riri hari hamuhinde hari ngara ukore hari thoko-ini ya ngara ri katunda ka pomegranate wari mone ukamwa kangetheri ukino koguo ri utana Kenya bypass hena supermarket nyingi muno igira supermarket mere ndira gatunda karetagwo pomegranate kamwa kangethe hindi yo tukacamana ukandutira wira unjire karima mbea cigana na gatunda kamwa kangethe ndungihunia thoko acha kamwa kangethe ukunondere ngurwe ni ngura history ya kindu gitagwo ngurwe nguku cia guthinja na cia matumbi no ndu riera ni riega muno na demand ya igoro muno ya icio tutagicihonia ingihonia thoko ino mere ndari Dubai ndirakorire kuri horo wigie nguku UAE ndungihonia thoko ya nguku ni nene ni kuri gutiri kindu kingi mariaga tiga nguku ya nguku ndungihonia riu koguo ri muri tukamwira atiri oya gicunji gia 50 by 100 wa bereri thabari yaku with 230,000 nake muri yo kahora ri ni ciringi 250 ucio no wa meri 3 wa meri 6 ri ni 280 na mbeca ici kama wakang'etheri it is inclusive of underline inclusive kururera inclusive of title deed. Good. Yes. 0718 004455 0718 004455 na nikore mundu rete kamwe wakang'ethe na kuku no ndoro muthi nduhure na mbeno ya thimu mwiroreri muigithia nduhure na mbeno ya thimu ya 0718 004455 tugutware o muthi uyu kana wirehe na maguru nginya wabici iria cie Ruiru town wigira Ruiru ndani na kamwe wakang'ethe Ruiru ithakarite ni ndironire oguo twina kafo town itherete muno eyo kuna kafo tunaginya handu haji tunaginya Java we are not only taking tea na kudwara maturi ni mukundehia hihi ndwabo turabatara tukinye wabici wa Ruiru town Ruiru ndani ugithii na borithi-ini ri ugithii na borithi-ini ri he nyumba etagwo ikorwo na supermarket etagwo BD supermarket tu ngorofa ya kaigana ya gatatu na reke ngwire kamwe wakang'ethe withi ri ni ukuona gibao gitu kinene kiharia na namba itu ya thimu ungihingicika ri namba itu ya thimu ni 0718004455 thengio muno ta ugicokeraga kuu guothe ri kuu guothe watwenderia kuria mwena wa Makutano na mwena wa Masinga tatwire mundu we diaspora angigura ri indo ciake igitiritwo atia thengio kamwe wakang'ethe mundu uyu wa diaspora weja na diaspora tari horo weja wa bururi waitoka cia bururi wa Kenya na kwa mundu ha Uganda ona dina customer we Southern Sudan ni ya diaspora diaspora tondu eja waitoka cia bururi na rera riri arahihia muno tundu mona ri ona koro ya Arusha ya diaspora indo ciake tukugitira onako we Isbania muhaka-ini ri ruga tu ukoro we diaspora yes kogoro kumwe gukwa mwena uria we diaspora tokerekia andu aria me diaspora ri ona mandika ndumiri thini wa 0718004455 thini wa WhatsApp-ini itu ri kamwe wakang'ethe tumateithagiriria number 1 tukamba kumatumira ki tukamba kumatumira pin location ya haria mugunda uri number 2 tumatumire mafu ya mundu nigetha mone ciria citigarite number 3 tumatumire video na number 4 tumateithiririe gucagura because kamwe wakang'ethe muthu ngejurite riri thini wa Makutano Success Gardens ri jagurira nie ndina knowledge tondu nie muguri nie geta gacomo agatinangia mugunda ucio koguo ni ndiramenya haha na haria na haria na kamoka gitoro uguo tukamoni nginya uria ni undu uria mbura ndekiambiriirie na iri ni hinda ria kamono ria guthie mugunda nigetha ndukanauge haha ni harahaga ni me twana chamani na mathina ta macio maita maingi muno kamoka tukamuteithiriria ri twareke kumuteithiririe tugacoka tukamuhe
account cito cia bengi ti Fred Kahura acha account cia bengi cia Golden Dream cia Golden Dream Land and Properties Limited tukamwabira atiri ukwenda kwambiriria kuigithagia kahora ri kana ukwenda kuriha oro rimwe kiuri gia kiri ukwenda kia kimwe ri cia igiri ri eka igiri ri nikio kamwaka ngithe migunda itu ikoragwo iminene ati gicunji o giothe ugikorwo gifatariyo nakio ri we are here to sort you. Thank you. Masinga 50 by 100 50 by 100 mwana wa Masinga tugakwenderia 230,000 kore mwana wa makutano ri makutano maya ma mwea tondu andu moragi ni makutano ku ni makutano ma mwea koguo ri na ukure mwana wa makutano ri Masinga ni weno Masinga town ni weno kamwaka ti town ya goro muno ti town ati ungikihuthia ndungimihuthia haya kamwaka ngithe ngure ndo wa mwanya thini wa Masinga town niko tuthiaga bodi. Okay, bodi cia migunda. Akwo mugunda uragarurirwo hau. Police headquarters ikoragwo hau. No menye ni sub county ya Machakos county. Hatike na Masinga Boys. And you see Masinga Boys a national national school Hatike na Masinga level 4 hospital. Okugwa level re no maundu mathia na levels. Taru govern level. The levels Na levels they go with the lanes. Yes. Todo umenye okugwa levels re. Umenye ginya treatment motungata ni matigainie riu koguo ri thini wa mugunda-ini uyu ri tukamenderia 230,000 kuri muguri wa cash inclusive of title deed na kuri muguri wa kahora muguri wa meri 3 ni 250,000 na muguri wa meri 6 ni 280,000 inclusive of title deed. Asante. Na kukure mwana wa makutano ri kamwaka ngithe tuiga twina Makutano Success Gardens phase 3 area nĩ mita 700 kuma barabara-inĩ ya Rami area kwina neighbors na kwina motungata mothe maria matumaga mundu agure kwina thibitarĩ kwina motungata mothe ma thirikari kana undu wothe uri tumaga mundu agure mugunda tukamwira atiriri turamwenderia 750,000 kiegia 50 by 100 kuri muguri wa cash kuri muguri wa installment ri tukamwenderia 850,000 inclusive of title deed. Asante. Shosho wa Kahiro araugite atia? Shosho wa Kahiro ri na kayamba demo namba ya thimu 0718004455. Shosho wa Kahiro kwa second komitu akidiko ni kama wakangithe ni wageithirio na akidiko ni ucio ni akenire moto na iguni rongereru ithaa na haria haha rugongo atiru angigutaka ni ndungitira egwitwo akidikon wa kure mwana wa Kiamba Parish ugutwo Job Kifisho oro hamwe na mundu gutwo Reverend Stephen Rohio na Captain Erickson Githungu na aikari othe amwe na wa Kiamba kamwaka ngethe ni twari na muthenya wa Tuesday ndramera tukona haha tukona muthenya wa Thursday na maranjira gukinyerie ngeithi na gukinyerie ngeithi na makwira ni makwendete muno na matiete ko ni tabarĩra inoro rucine na marikia kanitha-ini riu acio ni ti Reverend kana Akidikon aikari kure marikia kanitha-ini ri mathia guthikĩrĩria ngoyo na ne marakena moto ni rongereirwo ona mathi ngwatanĩro kana mathi maundu maria mangi ma mihango ri ni mamikorera na magakena muno. Thank you muno. Asante MD. Ngondithire muthenya mwega wa kirathimo na ihinda riega ni ndaima ha nguthio kure office kure mwana wa Ruiru BD House gorofa ya 3 na kure mundu tena njira namba ya kawaru ri 0718004455. Asante rege muno Fred Kahura MD Golden Dream Land and Properties Limited. Reka tukinya hutondo Njoroge ena ageni eri back to back. Jitao kama waka ngethe na tugaga titago ko kumagwo. Thank you. Asante.